mutu wekaga magona hindi mwe tene muno no mutu uthu wa guikaranga ni ukire gututhuka ni watuthukia mwaki muthenya wa kiumia mwene uku magithigo kama nigo muone mwaki wa ima na makiuhoria na magitigana wathira biu no ndoke fane ni ati mwaki ucio uma na iguru ora muthenya wa kiumia kiumite na iguru na muthenya wa muthi mwaki ucio umirwa na iguru uikurukite na thi ni muti igiwa gikuyuini ona duorotagwo ni muti ona gikuyuini wetagirwo tu wo wenye wirunde no utikwiruda kana kunguka ungukite niguo kana wakanite mwaki utakitio ni mundu na ni mwaki utwite andu matugitenda na andu maima ngongo na ngongo gakwira uria giko giki itari kionekana mwena wi tagwa Peter Kamau Ingota na ndi mwikari wa guku na ni miaka mingi muno tondie gite 70 no nie ndio ndona majabu ma muthemba uyu na muthuri mwene uyu tonda mukorire ri nduri watemwo ona muoyo mwene mucio muthuri amukuru mwene mucio ndiye ona hindi motemetwo ni mundu ni muti witigiritwo ona andu ni mageraga haa makaiga muti uyu ni mugumurana wa magongona kuringana na history njitagwo nyina Gitau na guku ni kuo mucie Rosemary Nyambura ithu twari toro ndaiguire kindu thaa 8 gukigamba nja gucuthiriri ngikora ni mwaki riu ngitana andu aya andu mucie makiuhoria riu no kihora biu riu nigio muthe wambirie muthenya kindu thaa 4 ndabi kuona ndogo hindi okugwatite nginya okuyuguru wahuruto wakana piu ni ndiu niki gitumire mwaki ucio wakane ni ndinauma nja andu mokire maikara na kuu ni ndinauma ro ndina kana kanini ndinauma ndatinda guku nyumba Retwa makwa njĩtagwo Lilian Wangui muthuri ugwitwo Kanuri na itura riri nirio ritu na thiini no wa muci uyu ingitua kwaria guku ni kwa mama njuge tuma mathiko na hindira twauma mathiko ndoka ndoria ciana cia muci uyu aria me guku manjira maiguire utuko thaa 8 Sunday utuko wa Sunday niguo maiguire kindu kirauga kakakaka makiigua mwaki uyu giakana na riu ri ni uthiete ona mbere na waumite na iguru ndaumite na thi muhira wa muti uyu uhite kuma na iguru na ni urona haha hena ng'ombe na itire handu i affectito ngwiciria hihi uria itangihota gutariria ni ati tuma na muthuri wa itura riri etagwo Stephen Kago na ni ndamuria kana hihi ni ari magiuka igongona hihi haha kana tukone tukihititie akorwo kuri andu magikite maundu irigo haria kigongona kiria gia gikuyu aria giakiri no anjira we na miaka 91 na ndari aigua igongona haha kuguo ni ngukimuboraga hanini akinjire iria yakiri kuo yagithiaga atia na akinjira handa kiria kigwe igongona no riu ni turari na muthuri ucio murata wakwa arakinjira no kumura akiumire uguo nduri mundu urakiuhutirie